2022 rĩu nĩ nyumĩrĩte ti rĩrĩa rĩngĩ nderirwo we wĩkĩguoya ngakĩ rĩu nĩ njĩtĩkĩrĩte na nĩ njũĩ na mahoya manyu na hinya wanyu na tũnua twanyu mũrũgamaga mũgatũma andũ matuĩke aheshimiwa no rita rĩrĩ ndamũhoya mũthaithanĩrĩre na mũhe kura cianyu na mũnjĩtĩrie kura cianyu kũrĩ andũ arĩa angĩ na nĩgetha ndũgame gĩtĩ kĩa women rep Kiambu County and I believe with your prayers na hinya wanyu na mahoya manyu I can be a woman na Ngai wa muoyo mũrathime nĩ ngatha ya Kiambu ĩno ndigagwo atĩrĩrĩ Loise gĩtĩ kĩa women rep kĩrarũĩrĩrwo ũguo nĩ andũ matarĩ kĩrĩa wĩ gũkũ ndangĩoya gĩtĩ kĩu mũtingĩmũnengera atuĩke maitũ mũndũ ũrerete agatũrera niĩ nĩ patron wakwa nĩ patron wa Ben Gĩthae nĩ patron wa aini no aremwo nĩ gĩtĩ kĩu kĩa women mũtumia ũtaraikia mahiga mũtumia ũtaraikia githĩ twagerie